mushirika wakwa ona ni na oboeke nyinuke tuhothanĩrie iyo tungata ũyũ Nadhani ya kumio. Ero shogyo mũndũ nĩ atunyagwo matigari ma mĩaka yake. Jina la Bwana liinuliwe. Toka kwaria ũhoro wa mũndũ ũngĩtunywo matigari ma mĩaka yake. Rĩngĩ kairĩtu gaka gegwĩtwo Jane gatiarĩ na mũndũ wa gũkahunjĩria akere ũtũũro no ũtũũre mĩaka mĩnini na nĩkwenda kũmwarĩria ũhoro wa lifespan ya mũtũũrĩre ndĩtamainaga kana nĩhonokete kana ndũhonokete. Lifespan ya mũtũũrĩre ĩtamainaga ũciarĩtwo no aciari aku mena kĩgongona kĩrĩkũ. Kwanyu andũ matũũraga nginya ha, kwanyu andũ makuagĩra ha. And I want to say this prophetically, Waboi. Either this one is as the foundation of early death pattern, or it is a continuation of early death pattern in this family. Amen. I am not a prophet, but I'm a teacher of the law. I'm a teacher of Bible. Kore guothe wanona ikuota ici Waboi kugaga atiriri the pattern ya ikuo cia andũ anini yambia kana nĩ continuation ya ikuo cia andũ anini yambia. Ndĩgũgĩtĩa Ngai ũrĩa watũme njũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ngwaria na mũgambo ta wa mũthĩnjĩri inyuĩ mũtigakua mũrĩ anini hĩndĩ ĩngĩ. Nĩngwenda kwarĩria rĩera rĩa mũndũ ũikarĩte haha thĩ na nĩngũtiga ndakũhoera o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Waikara thĩ ngĩhunjia njĩkĩrĩte nguo cia atumia Ngai ndakanetĩkĩra ũgathiĩ mathiko ma mwana waku we. Now we pray to you, my brother and my sister. Ngai ndakanetĩkĩra ũgakua we mũnini we nĩ tondũ mũndũ nĩ akuaga atunyĩtwo matigari ma mĩaka yake. Rapashakata la mayanda wandĩki wa thaburi akiuga ũtũũro wa mũndũ nĩ mĩaka 70 ndũgakenetie Ngai nĩ mĩaka 80 kana mĩaka 90. Ũyũ athiĩ kũrĩma matu-inĩ na mũtigwĩtĩkie onake ndarendete gũgũthiĩ tene tondũ akua arĩikaria mĩaka 3 mocarĩ. Koguo no tũiguithanĩrie ndanakua na mĩaka ĩyo mwandĩka hau mwaka ũyũ nĩguo arakuire. Wanafu ni ambia kũrigwo rĩu wambia kũgera kũ atukuke. Mũndũ ũyũ nĩ arang'ang'anaga na mũtũũrĩre wake na nĩkĩo nginya kana biro ndĩngĩarĩhĩkire ona mĩaka 3 mĩthiru nĩ araika maumire matu-inĩ. Rĩrĩa ũcio mũndũ nĩ atunyagwo matigari ma mĩaka. Ndagĩũka gũkwarĩria we wĩikarĩte haha waikoma thikoma mũndũ wa mĩaka 35 ngwĩre atĩrĩrĩ sister ona tũngĩtungataga Ngai ndakanetĩkĩra tũgakua tũrĩ anini. Hallelujah. Na nĩguo mwerethera mũthenya wa ũmũthĩ na mũthikĩrĩria wega mũndũ ndatũraga mũno nĩ kũhonoka tondũ ona gũkũ kwĩna athuri manyuaga kĩbũca maumaga kambĩ ũguo merere ũgombo kanyume thĩ kwa maitũ ngaikare wĩra-inĩ hena mĩaka 70. Bwana Yesu asifiwe. Koguo gũtũũra ti mathabu ma kũhonoka. Ĩro ũcio gũtũũra ti mathabu ma kũhonoka. Mathabu ma gũtũũra maringanaga. Who are your parents? What is the altar in your family? Where do you go? Inyuĩ mũtũũraga nginya ha na inyuĩ mũikaraga nginya ha. Amen. Wathani akumio. Nĩ tũrĩ na mũtumia mũkũrũ mũno wa harĩa Nyĩrĩ augaga akundagia kanyamũ gake ũguo kũgake tagwo cũcũ wa Ndirangũ ena mĩaka 130 gĩtagwo Kenya nĩ kĩraikũ nĩkĩo gĩtagwo kĩraikũ thĩna mũingĩ nĩ andũ arĩa no wĩnakĩo mũtikĩnyambe kũthikane we. Mathabu ma gũtũũra ti kũhonoka. Thikĩrĩria wega nĩ ndĩramwĩra nĩ mũrathikĩrĩria. Ĩno coke mathabu ma gũtũũra ti kũhonoka. Mathabu ma gũtũũra maringanaga inyuĩ kwanyu-rĩ mũkuaga na mĩaka igana. Mũtahonokete na mũhonokete kwanyu-rĩ mũkuaga na mĩaka igana. Ndagĩũka gũkũ mishoni igĩrĩ. Mishoni ya mbere nĩ ya gũthika mwana ũyũ. Mishoni ya kerĩ nĩ gũgũkanĩria gũtunywo matigari ma mĩaka yaku. Angĩkorwo nĩ twanyitana nginya hau horera Jesũ rohoraga.
Jina la Bwana liinuliwe. Aje korone mwateithia nyina wa Jane kumurehera gwa guikara ni njowe mwina ngoro cia umando no mumuteithie kumurutira igongona ria kwira Ngai ikuo cia andu anini cirokinya mwico. Aje korone mumuteithie njira-ini yake mwere ona yake roho no muhote. Bwana sifiwe. Am I communicating to somebody? Sure. No ga accident cia thira. No ga accident cia thira. No mathabu maria megwikika muthenya wa umuthi ndamutonyerera igire kiroho nigetha mambie kuona maundu na njira ya spiritual. Twoyoria atiriri kai mutumia uyo ahetirie Ngai nginya hakarangu ati ena miaka iyo enayo na ndari gwake. Negukire mathabu megikikaga ri mukona basiti kawaida haha ni hari gikumi gia kindu na kiu nikio no makuri na muthenya wa umuthi. Ai ndoranyito ria ndakwira we ni ndinoka guthikara to ni Ngai waheanire na no agacokera rito reke rogoco ndokaru andu aya maturaga muoyo ri ndoka iri tugakaga ke komete ku na ya momete ku twaririe bare yo na family yo ate inyue angikorwo ni mugakua ihinda ria Ngai ria kinya na rio ihinda ria Ngai nerereko ate ni ukona ciana ciaku ndaugakua ni gukura. Amen. Tocokera ringi iraiga atiriri Isaiah 38 kahari 10 niĩ nĩ kuga ndoigire ũũ tathoma kahari 9 ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Hezekia ciugo cia Ngai ciugatĩrĩrĩ karango witũ ũyũ nĩ ũhoro wa Hezekia mũthamaki wa Juda andĩkire MCA witũ andĩkire ahona hĩndĩ ĩyo andĩkire mohoro maya ahona hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru. Mũndũ ũyũ ũretwo Hezekia nĩ ũrĩa wakoretwo nĩ Isaiah 38 kahari 1 handĩkĩtwo atĩ ndũthome nĩ kũthiĩ tũrathi na rĩrĩ matukũ-inĩ oro macio wa mbũi witũ Hezekia akĩrwara agĩkuhĩrĩria koguo ndwari no ĩtuĩke ngari ya gũgũtwara kaburi matukũ maku matakinyanĩire. Mũtirajigua baada kũmauga Hezekia agĩkĩrwara koguo ndwari no ĩgũtware kaburi na matukũ maku matakinyĩte. Tariu nĩ ngũkwarĩria andũ arĩa gũkoma rĩa roru pressure bena ndawa nyũmba nĩ ndauga atĩrĩrĩ angĩkorwo ngari ĩyo nĩ aratũmĩtwo ya gũkũgĩra ĩrothũka ĩrohurũka ũhoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rapasakataramayanda MCA witũ tũthiaga gũtirĩ kũndũ tũthiaga na ngari. Angĩkorwo ũyũ agũthirwo nĩ accident gũtirĩ gĩkuũ gĩtakorwo na ngari. Accident no ĩtuĩke ngari no korwo ndũrĩ na ngari githĩ ndũhũthagĩra matatũ. Rũgama I decree and declare ngari iria ciothe mũrũthiaga nacio itigatuĩka ngari cia kũmũtwara mberera. Inyuĩ nĩ mũrĩthiaga na mũgakinya inyuĩ mũtikaunĩka magũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ramaseketelibayanda 38 Isaiah kahari 1 na rĩrĩ matukũ-inĩ oro macio Hezekia akĩrwara agĩkuhĩrĩria gũkua. Nake Isaya mũnabii mũrũ wa Amozu agĩthiĩ agĩkinya harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ Jehova oigĩte ũũ wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua. Thikĩrĩriai mũndũ wa Ngai bargaining power ya gĩkuũ ndĩkoragwo na mũtungatĩri. Bargaining power ya gũtũra muoyo we nĩwe ũkoragwo nayo. Thikĩrĩria haha Isaiah agĩtũmwo ndũmĩrĩri kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel. Nĩwe kana tiwe mũthamaki ũcio etagwo atĩa? Etagwo Hezekia. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ baada kũmauga atĩrĩrĩ akĩrwara na agĩkuhĩrĩria gũkua. Sawa, akĩrwara na agĩkuhĩrĩria gwĩka atĩa? Isaya mũnabii wa Ngai karango witũ agĩũka na ũhoro umĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndwari ĩno we wĩnayo we ndũhona wĩgaĩre bamĩrĩ yanyu. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nginya matu-inĩ nĩ macainĩte mũndũ ũrĩa gũkua. Nĩ marani understand? Woza top shota God foul atukuke
Sema ainuliwe, atukuke. Sema atukuke. Asante Bwana aliyetuajiri kazi. Mundu ni arwana dakinya Isaiah, the prophet of God. Ndio kanamo ila terere ona matu ile ne mauga wele do hona ni ole kuwa. Ni manyi tainywe. Ona matu ile ne mauga. Ona matu ile ne matomana. Kuria endaga guthie. Kuria endaga guthie. Kuria agitana. Kuria agithie. Basi ni message ya mutumagirwo. Bokero kwanyu ni mwarogirwo. Kwanyu ni mwatorirwo kwarogi. Kwanyu ni mwatorirwo na kirumi. Doka kumwereria terere. Kwa Ngai ne kore marango watha. Au. Kwa Ngai ne kore marango watha. Ero soke muriganitie nake kwa Ngai ne kore marango watha. Kore marango watha. Thie na mbere mundu wa Ngai weka harike. Ni undu ni ugukua. Weka harike muthuri. Ndeka hariru ndera. Muthuri thai weka harike. Gakeri. Asante thoma. Nake Hezekia agikihogora uthio. Agikihogora uthio. Akiuroria ruthingo-ini. Ero cionke geithio cionke kae fire okwera hogora uthio mundu wa Ngai. Waheo message cia kwenderio guoya. Wero ni ukuingatwo. Wero ni ugukua. Ndaguthaitha na Ngai. Hogora uthio. Hallelujah. Amen. Do you know where your problem is? You concentrate on the messenger than the source of the message. Allow me to speak in English. Kwa sababu kidogo Bwana amenibariki nikasoma. Atukuke. From today, stop concentrating on the messenger. Kindly, there is the source of the message. Akimenya we uri ndungata ya Ngai ya kuruta wira. Reke nie hogoke njariria Ngai uri wa gutuma. Goma. Nake Hezekia agikihogora uthio. Akiuroria ruthingo-ini. Akihoya Jehova. Akiuga atĩrĩ, Jehova. Ndaguthaitha. Ririkana uria ndoire thiaga mbere yaku. Ndumĩtie ũhoro wa ma. Kwenda mũrũgame na igũrũ tondũ ndarĩkia kũhunjia. Hallelujah. Ate ai tũrĩkirie. Ũhoro ũcio thirire. Ĩno ũcio ũngĩ tũrĩkirie. Nĩ twarĩkia. Bwana asifiwe. Hezekia aheo ndũmĩrĩri ya gĩkuũ na nginya nĩ arwarĩte. Aheo ndũmĩrĩri ĩyo-rĩ acokirie ahũgũkire na thutha akĩarĩria Ngai. I want to talk to you, my brother and my sister. When you are healthy, what were you doing in the kingdom of God? Tondũ maũndũ marĩa waneka wĩna ũgima waku wa mwĩrĩ, wĩna hĩndĩ yaku ya gũikara wega, maũndũ macio nĩmo magakwarĩrĩra ihinda-inĩ rĩa mũthiro ũgoka. You are not listening to what I'm telling you. Wakati ambako uko na mwili mzuri, uko na afya nzuri, uko na pesa, uko na fedha, matendo ambayo unafanya wakati wako wa utajiri, wakati wako wa afya nzuri, hayo matendo ndio itakuongelelea wakati wa ubaya utafika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo thoma kahari 10. Isaiah 38 kahari 10. Niĩ nĩkuga ndoigire ũũ. O hĩndĩ ĩrĩa matukũ makwa maigananĩria. Noguo ngũthiĩ ndonye. Ihingo-inĩ ciakwa ngoma ngwenda kũmũria kairĩtu gaka kena mĩaka 35. Gatigĩra ciana ciake karerwo nĩ tata na mama. I want you to see the reality. And I want you to pray. Ane kwenda gukuhoera umuthi nguhore kwi Ngai uria wakurehe ngiruta igongona riri ndimwira agukiriririe uture nduranyita uria ndirakwira ayiko wina ciana ciaku noko ni nyuaga wa mbere mundu ndakuaga ni kunyua nitwaiguithanirie nginya hau mundu ndanyuaga ni kunyua ona no nuhu anyuaga e mukuru akiruta igongona there is some conversation tutagikorwo twina cio riu wathani akumio mundu ndakuaga ni gukoma na atumia aingĩ ona Daudi arĩ mundu wa hiki ndakuire ni ukuru agio ni kuremwo. Am I talking?
You know, sometimes you call me a controversial preacher. Daudi dakuile. Wewe. Ni mbaya. Ni mbaya. Mago toa moyo wake mago. Baugaga wele. Fafo wanyu akuile na miaka igana. Mami wanyu akuile na miaka igana. Ukamenya hau niho mukuagira. We mwene wona gikuo kiundu gikienda gikinini ugacoka kwa Ngai ugaikia appeal. Kamera mwathani reka ndura ndure. Niguo. Na rero ndara tuikia appeal nawe. Ndara tuikia appeal nawe. Ndara tuikia mutumia wa appeal na ciana iria ciatigara. Mekuru ni moke. Ithe ni muri ndarikia. Na rikiso nicio cigo cia mwathani. Ngai aroga. Ngai aroga. Njoo hapa. Leta mama, leta watoto wote wakuje. Na kama wewe ni wa hii familia pia wewe ukuje hapa. I have said this as a priest. Whenever there is a death of a young person, spiritually, this is what it means. Either it is a foundation of early death pattern, or it is a continuation of early death pattern. Sasa mimi huyu mama simujui. Hata huyu mwenye na muzika simujui. Wao ndio wanajijua kama kwao wanazikaga watoto wadogo. Ako wapi mama? Manake ne hangire muno. Leo ni mwana kinya hutire ndire iga mathiko. Ni mwana kinya hutire ndire iga mathiko. Na no na tukumeterera nginya moke. Na ndakumwira atiriri ikara hinda thathathi. Nginya tuikarere. Ongathia kiugo nginya tutunya. Kenya megitindike kiugo. Ira bena go ngari ndamwira thi. Tunyana. Mwito matatu. Retwa raka irogago. Ero cionge tunyana matigari ma miaka yako. Bwana asifiwe. Ero cionge tunyana matigari ma miaka yako. Kama mbiria gacigo cia batande bururi wa nduma niko mwitete. Ya shirika yako ndekwenda riu ningi kumaiga. Marugamiti uko mame. Bwana asifiwe. Wapatiwe kiti kwa pia msalimu mwingine mkubwa. Kam. Kuna mtu yote wa hii familia? Brothers and sisters, watu wote wa hii familia wakuje. Okay, murugame ha. Okay, murugame ha. Brothers and sisters. Mama, nataka ukae hapa na watoto wako kwanza muitane kama mkutano. Wasiketi hivyo, atakia alikule. Roba mlikale. Mamnowe ogukale. Aya kimarugame ha. Mabali ya kubyo. Pero shioge ihida ni yake ya kirikaniro. Pero shioge bali ya tena yake ihida ni yake ya kirikaniro. Nipatie kabisa kamoja kiti moja hapo. Mama, hii ni familia yenu. Bwana asifiwe. Hai. Atukuke. Bwana asifiwe. Nataka mrudishane kama familia. Mwambie Mungu hii hatutaki kuiona tena kwetu. Kuna mzee alikuwa amesema hapa ati alishindwa kama watakuwa wanakuja hapa kwa sababu ya huyu mama. Ni hapa niongelea hivyo? Ama ni mazishi ingine nilikuwa? Na ako wapi huyo? Ako wapi huyo mzee? Anaitwa nani? Ankongojiri. Where are you? Apigiwe simu. Tujue kama ameenda ama ako hapa. Ankongojiri. Let me tell you, mimi ni kuhani. Waboi. Tugira burande kura. Haikone kura ne twarikia. Ankongojiri. Ulisema hapa mmekuja mara ngapi? Hebu apatiwe microphone. Kuja. Mara tatu. Mara tatu. Ya kwanza mkazika nani? Shosho. Shosho yenu. Sasa ni mama. Jina ya huyo. Jina ya nani? Huyo tukamzika kwa kaburi pale. Pale. Kwa uwanja. Sasa hata huyo anapelekwa pale. Haya, namba 2, mkazika nani? Alikuwa yake. Alikuwa ya huyo. Baba ya nani sasa? Baba. Brother yako. Brother ya huyo. Sasa ya 3 ni huyo. Ni huyu. Na ni jina tu ya shushu. Jina ya ule mama wetu. Sasa ule ametuzalia bibi. Mama ya huyu amezikwa hapo. Na hii jina anaitwa Wagali. Kaiwa matwinde. Sasa wa pili ni sami yake passport. The only brother wake. Mimi nilioa mahali kuna brother mmoja. Yeye alikufa na miaka ngapi huyo? Huyo mama alikufa na miaka ngapi?
igana rĩa 18 aha ucende hurukire wega iya yake 60 sio mbaya sana karibu kile 60 okay nimrona kinya haha andu rumana gukoro me wira bakame ya Jesu yari haigirie tena pattern. Don't you see there is a pattern here? Don't you see there is a pattern here? Wewe mchungaji unaongea mambo ya grace. Ufikirie kwanza. Kwa sababu hiyo damu ya Yesu iko wapi? Na hawa bado wanakufa. Undu wahadirwo ni mundu, utheragio na mundu. Undu wahadirwo na gitumi, weheragio na gitumi. Mnanielewa vizuri? Sasa anko. Kuna maneno ulisema nikiwa pale ya kwamba unashindwa kama mtakuwa mnakuja hapa tu kwa sababu ya hii familia. I want to decree and declare as a servant. Ya kwanza, hiyo mambo imeisha leo. Amen. Kama mtaaga mkiwa watu wazee. Amen. Bwana asifiwe. Gafuri kare gakoroge gaitura kana gukwa ndu mathikana kwao. Ole gagisagi. O mwaibithanirie ta gicagi muthikagia andu anyiku. Aria matari na migunda. Kogo guku andu mena migunda mathikagwo kwao. Matithikagwo kaburi-ini. Undu ucio wake ni gukuga mutura ture nginya mwone handu ha guthikwo. Ai amen. Rani ta muthĩnjĩri Ngai mutura ture nginya mwone handu hanyu. Angikorwo ni mugakua ri mugathikwo hanyu. Uyu niwe wa muico ta uria Ngai uria tungataga aturaga muoyo guthikwo tuburi-ini tutu. Munanielewa vizuri? Wambui, othĩnjĩri ni kuhonokia honokanagia. We change patterns. Yes. We change patterns. I am declaring this. Toria Ngai atũraga muoyo. Kumania na ũmũthĩ njĩra cianyu ciambie kũhingũka. Amen. Anko, huyu ni nani kwako huyu? Ni sister in law. Kwenda mũcokanie ndundu hau ta family. Muone ni igongona rĩrĩkũ mũkũruta rĩa ruo tweherie ũndũ ũyũ kwanyu. Tondũ wokire na gĩtũmi no nginya weherio na gitumi. Tumeelewana vizuri? Daktari ikamusemani. Ado itu. Sokanira ihan. Mumenye na igongona rĩrĩkũ mũkũruta. Rĩa gwĩka ndũrĩkũ. Ndĩmũhoe. No na rĩa gari. Tikiri na bara. Tũkĩte gĩkuũ kĩa mũndũ wĩna miaka 35. I know hapa kuna watu wako na watoto wao na kuna watu wako na maisha. Ni kwenda tuteithie family no kuruta igongona riri na undu wa kuruta mihothi itu. Mundu wina gwake guku ere Ngai he family no kwao. Tunaelewana vizuri? Mundu ate agikwa maisha yake thikwo kaburi-ini agithikwo kwao ere Ngai Ngai we watuheire twarutira family no igongona ona we mahe kwao. Number 2, wina ciana wire Ngai undu uyu ndawona muthenya wa umuthi ndikana wone family-ini yakwa. Ona no kea ukiruta igongona ni tondu wa oi uruta igongona ni tondu wa kui tondu uyu uri ti ukoina ngiathiite no barabara athiite muraika uria uraganaga Paulo witu mundu atakinyaniirie miaka yake akimugira. Bwana Yesu asifiwe. Na riu uguo niguo twakinyia utungata wa umuthi. Rugamai na maguru manyu. Nataka uingie kwa mfuko wako ukuje utoe sadaka ya ibada. There is a difference between a sacrifice and offering. Sacrifice is an offertory with a reason. Bwana asifiwe. Na mutikanegene. Mutikanegene. Whether ni cash ama ni M-Pesa musikizane tu. Sitaki kelele. Bwana asifiwe. Wewe ambaye uko na offering yako ya sacrifice, tumesikizana, sio sadaka tunatoa. Sadaka utatoa kwa kanisa yako. Am I communicating? Tunatolea hawa watu ibada. Ibada ya kuambia Mwathani, undu uyu ndawona kwene ndikanaone gwakwa. Undu uyu Mwathani ayoro mateithia umahe. Ritwa rĩa Ngai rogocwo. Wale ambao wako na cash utaleta hapa na wale ambao wako na simu nitawapatia namba. Inua mikono yako tuombe. Nani mutukane na tuhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo, wandu magũkũ mũthenya wako wa birthday, tondu we niwe wanjiarire na ũgĩtũma njiarwo nĩ ndungata yaku. I have sacrificed to be happy with my family and myself, and I have come to serve you here
because you gave birth to me. You brought me to this earth to be a servant. Ndarĩria andũ ecigo ciaku mũndũ wothe wĩna roho wa gĩkuũ ũromukanĩria mwathani. Isaiah 38 kahari 10 handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ kuuga ndoigire ũũ, ngũthiĩ kaburi ndĩmũtunye matigari ya mĩaka yakwa. Mũndũ wothe wanyita igongona rĩake na moko make, na mũndũ wothe ũgũtũma igongona rĩake thimũ-inĩ, nĩ ndamũkanĩria gũgakua tene. Ndamũkanĩria gũgakua takinyĩtie mĩaka ĩrĩa mũndũ abatiĩ gũkua nayo. Ndamũkanĩria ciana ciake mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Makĩruta igongona rĩrĩ rĩrĩwĩtĩkĩrĩka nĩwe ũthamaki-inĩ wa Ngai Roho na Jesũ mwathani witũ. Sasa wewe utaleta cash kuja uwekelee hapa, na wewe ambaye utatoa kwa simu it is 0713. Na ukisikia hautaki kutoa, please usitoe. Si ni kweli? Ukisikia utatoa, please usitoe. Lakini wewe ambaye utahimisika ndani yako, kama uko na cash kuja wekelea hapa. Kama unatoa kwa simu, this is my number 0713 111 062. M-Pesa number Ibrahim Karanja Mwimenyi. Narudia tena 0713 111 062. 0713 111 062. Wewe ungewitheka we online na ni ukwenda kwirutira igongona rĩa gũtũra muoyo, you can do that. Na wewe ambaye utasikia hautatoa, please usitoe. Si ni tumeelewana hapo? Kwa sababu tidhire mimi sio pastor wako, sitakuhubiria tena. Ile tigo Ngai witu arokorathima. Wewe utaleta cash, leta hapa ndio tuombe familia. Kuna haja ya wose? Haya, leta wenye wako na cash kuja wekelea hapo. Mnaweza keti chini tu wenye wametuma. Mungu ndiye anajua kenye umetuma, Mungu akubariki. Kama umetuma na M-Pesa, God bless you. Kuna mtu wa cash kweli? Mnataka kuletewa hapo ama hata mtaki kukuja? Mko sawa? Kuna mtu anataka kutoa na cash hapo? Haya, Mungu awabariki. Unakuja na cash? If you are coming with cash, just come. Dire muhujo ole nike onogaga akehutia na anoge agetia tu sadaka. Tu hapo tu mwenye unakuja hii. Wekele tu hapo, God bless you. Dire muhujo ole onoga urutaga thigino akehujia. Na nikiruta thigino ngetia sadaka. Ngai ni ajehereirie. Tondo no ira ndunakihotha na no ndirakirire. Yes. Hivyo tu. Wewe unahimisika tu, just come. Wewe hutaki, it's okay. No kiruta thigino ngehujie karago amra. Na ndutege Jehova na ikafote gwetia sadaka. Tikihota. Wewe mutikore no ega. Hivyo ni kore wewe oka. Ngai akorathime. Ile ndio moja nginya ndaita thigino. Mama mafio rĩu ningĩ njita thigino ngĩmwetia sadaka. Igongona nĩ yaku kabirutire. Ngai witũ arorathima mũno. Ngĩoka mama kama kujeni tu. Arĩa mũroka ũkai. Ngai nĩ anjehereria gũthĩnĩka kũu. Nĩ maitho maitũ mathĩnĩkaga. Na magĩthiaga magũrũ, meithikiri. Rĩu niĩ Jehova rima. Nĩanjĩtĩkĩririe. Then ndutage thigino o kĩhunjia. Andũ makahotha nĩ kwĩendera. Gũtwara mũithikiri. Ndigũtwara mũithikiri niĩ. No, can't. No vaya umuthi nĩngũrĩhirwo trip ya gũthiĩ Mombatha gwĩthambĩra thikũ ciakwa o ithatũ. Ndamera Karangũ nĩ arahete gabarũa. Nĩanjĩtĩire gacukuti. Wĩra. Karangũ wĩra wa mbũi wanjĩire nĩmanjĩtĩire gacukuti. Awĩkĩra rĩmwe gĩkĩ kĩhanaga atĩa? Hana goro ũguo. Arokĩgathwo. Ngai ũrĩa watũheire wĩra. Kile mundu kwenda kuonoka. Asa nakahonokia mũndũ kwĩna mathiko. Nĩahonoke sana. Madhani ya kumio. Haya. Nipatiwe mama moja. Mama uko na green kuja. Oka susu. Oka. Jetire familia ino erikie. Oka mama. Oka mama. Ara megũtinia ngĩtia mũhothi matirie kinya haha. Ara mũgũtinia andũ me wĩra ngĩtia mũhothi-rĩ. Mũtinie nginya haha ngoma ici. Tondũ mwendaga harĩa mũturumagĩra. Oka mama. Oka maitũ. Mami toyo. Mũthako ũũ. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Pigeni shosho makofi mazuri. Ndiaga na igũrũ rĩranjatha. Shosho, Bwana asifiwe.
Wina miaka igana? 68. Wina miaka 68. Rĩu rĩ, mũndũ anakinya miaka 60 atuĩkaga wa kanitha. Niĩ ndathire kanitha tene. Nĩ ndĩrakĩa, nĩ ndagwĩta. Alafu nĩ Athikĩrĩrie. Mũndũ akinya miaka 60 rĩ, nĩ etĩkĩrĩtio kũrĩa mũhothi na icunjĩ cia 10. Tondũ angĩkorwo ũhothete kanitha miaka 60 rĩ, ona ũngĩhotha kuma ũkĩgĩa kuma 60 gũthiĩ na mbere, githĩ ndona mĩaka ĩno tigĩtie ya gũtũra nĩyo mĩnini gũkĩra ĩrĩa ũhothete kanitha-inĩ. Na rĩu nĩ ndo maguta marĩa Ngai ahete ta mũthĩnjĩri na gwĩtĩkĩria ũthiĩ ũrĩa sadaka ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tarayo thiĩ oya bokera nĩ mũtirakĩona andũ marĩa wĩra. Aone ha. Na nĩ ũndũ maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie, kĩu gĩtigagũthũkie. Amen. Na kĩu gĩtigakũrehere thĩna. Gũthiĩ gĩgũtuĩkĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No kĩhũthĩre Ngai agocwo. Reka njuge harĩ twajitagwo mĩro wa njĩra na ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa Ngai kũnyenda. Rĩu ndiangĩra Ngai athiĩ akĩndekagĩra mehia nĩgetha ngona muoyo ũcio wa tene na tene. Rĩu no ndĩkiugire mũhunjia mũhunjia nĩndauga ndakiuga nĩ wega ũrathimo na wacoka kwanyu ũgeithia arĩa ũgũkora mũno mũno na ũhunjia ũcio tondĩigua ũmũitĩrĩrie maguta Ngai akũrathime mũno na akuongerere matukũ maingĩ. Naguo mũhothi ũkwagĩrĩra. na maitũ ndakarĩrio nĩ mũ. Asante sana. No ngĩhũthĩra maguta ma 5,000 gũka tũrũgamie na 1,000 ya sadaka. Wĩthire na thayũ. Cirogũtuĩka kĩrathimo. Andũ me wĩra. Ĩro ũcio ũngĩ andũ me wĩra. Andũ me wĩra. Ona cũcũ mo wĩra. Barũa gaciti gake. Nĩ ngwĩtĩkĩra moko manyu manengere igongona rĩrĩ na nĩ mũkũnyitanĩra ta bamĩrĩ. Na rĩu mũke mwena ũyũ, niĩ njũke mwena ũcio. Rĩu rũgamai na magũrũ manyu kanitha wothe wa Macakaya. Maitũ thoka mbere na ciana cia ũyũ tũrathika. Sogeni pande hiyo. Kukuwe na muhaka hapo. Kukuwe na muhaka hapo mwangalie. Wachungaji ambao wamekuja. Sogeni hivyo. Hivyo. Sitaki tufanye round. Nataka msonge hivyo nyuma. Ama mtoke kwa hema. Tokeni kwa hema. Tokeni sisi tukue kwa hema, si ndio? Haya, kujeni mchungaji. MCA. Ni wahodha. Muhothi mwega. Namba yako ĩrigĩtie na kĩ? Nataka mshike ibada yenu hivi. Wekeni mikono hapo. Na nĩngwenda ũthomere ndari. Nĩgetha rĩu tũhoere andũ aya. Githĩ tiguo? Toga tũramakũmĩra roho wa gĩkuũ. Nĩguo kana tiguo?